Ni kuri na fatawa aciari thirikari na honge itari cia thirikari gutafanya mihango ya guteithiriria kwarahura na kurera mwana wa kahe itemini ria gutigirira ati ni akura na mwerekera uria wagiriire anyitite mia mekwaragia hindi ya kigomano gia gutara imwana mwena wa Ndonyo Njeru thini wa gicigo kia ubunge gia Kinangop. Na nikio ru turona ona tungithie kinya macukuru-ini icagi-ini kana barabara-ini ugithie ni ukuona airite ni maratwara ngari mena confidence mena ki no kamwana gakambia kuhana tai karahotoma riu koguo ngona horo wa human development ni kuga ithuothe turakura hamwe gutire mundu ratigwo na thutha koguo o tukiuga mwiritu atuike empowered na no muhaka atuike empowered nake mwana kendaga atigwo na thutha na koguo mwana wa kahi angirega ku na chuo wega miaka ya tene utongoria uria gukorwo uri bururi-ini ona uri family-ini ndungiuka wega na koguo ithe turi ta ithondeka riri ria boy child hindi ria twamenyire maundu maingi marogomani tondu wa utongoria guthuka niguo twanjiriirie kunacha mwana wa kahi nigetha akure o responsibilities iria ari nacio na mwico biu nigetha take up responsibilities icio agatuika mutongoria kiria imwana ciendaga ni kindu kiria twitaga na githungu space na place nigetha riria mwana aigua no ende guthie handu kuruta gutuika kahi uguo akoragwo igakorwo ni arona handu hena environment iria ngimwitikiria na thiini wa gwika uguo ni tuhotete gukorwo na impact nene muno thiini wa itura riri ni nderete kwimenya nginya igigakinya haha ndi uhoro wigie kimithako kwimenya maundu megie kuranira na ndawa cia kurevia na mathomo boy child ni ndeithĩtie muno mathomo-ini makwa ma campus university on high school na primary level tukoretwo na mentorship program cia kumenta imwana iria ingĩ nini cia thĩ witũ na uria mathomo marathi tukoragwo tukima encourage mundu athomere kindu kiria aramenya no kimuteithie muturire-ini na akorwo ena passion yake yo. Mathako-ini kuria timu ya Kirima FC ni hurite timu ya Kirinyaga Central All Stars na bao imwe gwa gibugu hindi ya kurugurio kwa bitika cia Kirinyaga Central NGCDF iria irathakirwo kiharo-ini gia thukuru wa Mukinduri mwena wa Kanyeki ni ligi itanyitwo gukorwo iri ndito makiria kuona ati timu iria ikayukia uhotani ligi-ini igakorwo ikihotanira kimanjika ya shiringi 500,000 nayo timu ya keri igakorwo ikiinukia shiringi 300,000. Kapteni wa timu ya Kirima Eric Budi augete ati uhotani wa umanite na unyitanĩri munene wa athaki makiria timu-ini ino na kuona ati nio meriga kuinukia gikombe mbĩtĩka-inĩ iria irathirire. At least ni twageria kubura timu iyo etwo muthaki uria mwega okundu na twamibura na yetikira ni twamicinda. Nake mwena wake kapteni wa timu ya All Stars James Gathogo akiuga ati kuhotwo kwa kumanite na kwa gwikaga meharĩrĩria makiria kumana na mutithoko wa murimu wa COVID-19 kira gigukoretwo kiboni ati tutiuma na kindu gitwo teamwork tutirakorwo tugitrain tu hamwe kira turakoretwo tukimenya ni ati ni turakorwo tukimenya tu moino tutiagite na undu ucio ukorwo tugika tondu ria tuoiro corona ni yekire ati corona ni yokire so tutiagire na time ya ukorwo tugika ati ya tugitrain tu hamwe no ria turaburia mubira final no ni turambia gucokanirira akiaria hindi ya urugoria wa ligi ino mubunge wa Kirinyaga Central munene wa Mbugu augite ati mathako mane magukorwo magiteithia andu ethi na njira ya kumeherania na uhuthiri wa ndawa cia kurevia na unyui wa njohi cia ibango na muno ni kuria talent ciao na also kumakibise instead ya gukorwo magithi maundu matemega maundu ma macohi maundu maki makorwo magika practice na makorwo magithaka wega na to muthio ngora kibaro kio akiyurite korwo andu othe matiguku ringi mengi maundu mangi mareka matema guteithia Wambugu ugite ati muoroto wake ni kuona andu ethe ni magunika na mathako kuria megucoka mathondeke timu imwe nene iria rithia guthaka nja wa gicigo giki na ni mekuhota kweherania na maundu maria macungagiriria waganu matura-ini. Ni uhoro wa game no njuge ni tutithitie muno ta itura ritu mbere kwari na unyui wa njobi muno no riu twathakie mbeu ino njithi ni twamwire reke tubure mubira handu-ini ha Inooro TV njitagwo Boni wa thuku.
Ngatho cia mwanya Boni watho kuna tukima ja wa bururi timu ya Tottenham nirahotire timu ya Norwich na bao 3-0 na kwabatira